Na ndirenda kumwihoya aria mungikorwo mutithia ngwataniro kwa andu aria angi tondu ni muramahũthia arahuka. Ngai witũ arogocwo. Tiga kũhũthia andu. Ngai nĩ arĩ mambararia na no makamenya niwe wamanyararaga tondũ nĩ moĩ. Ndio magakorwo makiuga ũyũ rĩrĩa twarĩ thĩ ona ndatwĩciragia wega ndarĩ na bata na ithuĩ. Ngai witũ arogocwo. Na nĩ wega gũkwĩra angĩkorwo nĩ ũnyaraire ndĩ mũthĩni ona ingĩtonga ndũngĩnyenda, no anga wĩtuire nĩ ũranyenda. Tondũ angĩkorwo ndĩ mũthĩni na no niĩ nĩ mbia itauma nacio nĩ ũnyaraire rĩ, ndagĩa ũrakĩnyenda nĩkĩ? Ũguo nĩ mbia ciakwa wenda. Mwathani arogocwo. Ngai twendane. Mwathani aroneneha. Arenda gũcokera rĩngĩ. We ndũthiaga kwa andũ fulani o matirugaga kĩrĩa wendaga. Ndagũkũma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Garũrũka iga mwĩtĩo. Ngwatanĩro ndĩngĩthiĩ wega na mwĩtĩo. Nĩ sawa? Na wewe ũhũthagia ndũngĩtia ngwatanĩro tondũ ndũrĩ gĩa kũruga ũrĩa ng'ani arugaga. Tiga kwĩmena. Wĩtĩkire ũrĩa oha angĩkorwo ũngĩhota kũruga na ironi kana ndubia tũrugĩre ndubia nĩ tũgũkũhoe na twatiga kĩrathimo nĩ gĩgũkũnyita. Matiũkagwa niĩ ndigwĩtia nĩ wona ũrĩa rĩu kũu tuma twarugĩrwo rĩu maoka gwakwa one ndĩ mũthĩni mũno. Aca tũtinoka gũthima na ũtonga kana ũthĩni, tũkire gũthathaiya Mwathani. Ngai witũ arogocwo. Tũkire kũhoya, tũkire kũigua kiugo kĩa Ngai. Rĩu we wanjia kuga atĩ makuga rĩu nĩ wanjia gwĩtuĩra cira. Judgmental spirit nĩ yaingĩra na nĩkĩo kĩndũ gĩa gatatũ kĩrĩa gĩthũkagia ngwatanĩro, gũtuanĩra cira. Ing'ania ndũmagĩthemba. Ĩigua tarĩ na roho. Mwathani aroneneha. Tũtige twĩtĩkanĩre ũrĩa tũhana. Ũguo ndũkeyone wĩ wa gĩtĩo gũkĩra acio angĩ. Mũtirĩ mwakora kanitha cina andũ aya matwaranaga ona nĩ tondũ o mũndũ nĩ kũringana na mbia iria menacio. Ĩtiguo rĩu na roho ũcio ũgakora kwĩna mbara. Pastor nĩ oĩkaine arata ake, mũtumia pastor nĩ oĩkaine arata ake, na warora nĩ arĩa me mahana ta mekĩndũ. Ngai witũ arogocwo. Gũtibatiĩ gũkorwo ũguo. Tũbatiĩ tũkorwo all of us we are friends in Christ. Tondũ ithuothe tũrorete rũgendo rũmwe na hamwe no guo rĩ twĩ ngwatanĩro ĩmwe ya msingi. Arogocwo Ngai. Rĩu hĩndĩ ĩyo wakati mtu amekosa kunyenyekea anachukiza wengine, arakaragia andũ angĩ na unakuta nao wamechukia ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inaweza jitokeza kwa mambo mengi. Nilikuwa naambia asubuhi pale nikawaambia unaweza kuta mko wengi wenye mmesoma na mwenye anawaongoza hajasoma. Mtamdunisha. Sema huyu hata hajasoma. Akitaka kusema Kiingereza anasemaga kitu wrong. Nikawaambia Yesu alijua hivyo ndivyo dunia ilivyo. Na ndiposa alipotaka kuacha kanisa hakuliacha kwa Luka mwenye alikuwa daktari, aliliacha kwa Peter mwenye alikuwa fisherman mwenye hakuwa amesoma. Kwa nini? Peter akipokea ufunuo hata wa watu kama Kornelio ambao hawakuwa Wayahudi anaenda na anawahubiria wanaokoka. Luka wanaanza argument. Huyu si Myahudi, sio sehemu yao, wokovu sio sehemu yao. Petro anamwambia hapana. Kama Roho amewakubali, sisi ni nani tuwakatae? Bwana asifiwe. So, hivyo watu wengine wanaweza kosa kwenda ushirika maana wanadharau viongozi wao. Mtu wako na experience. Na ninamwambia hii kanisa tumetoka kanisa tofauti. Labda kanisa yenye ulitoka ulikuwa leader. Sasa kanisa yenye umekuja wewe si leader. Sasa unaona niĩ ndigũtongorio. Mũndũ ũtaramenyania. Ndagũthaitha nyiha. Tongorio nĩ ihinda rĩa gũtongorio. Bwana Yesu apewe sifa. Ni ihinda rĩa gũtongorio. Mimi naendaga hii timu inakuja Nuseta. Mimi ni pastor mwenye akona kanisa na akona wahubiri wenye wanamuitaga pastor wetu mkubwa. Lakini nikienda kule wenye ni viongozi wetu ni wachanga sana. Wachanga in terms of age, in terms of knowledge, wisdom, lakini nikifika pale tunafuata chenye wanasema.
Bwana Yesu asifiwe. Haukuji hapo na title ya pastor. Unakuja hapo wewe ni member. Mimi ni mtu ameserve hiyo team miaka 4 mfululizo. Alafu nimeondoka. Nikienda pale siendi na ile mawazo wakati tuliserve. Hapana. Waambieni vyenye mnafanya. Na viongozi wanaweza waambia. Wakati wamekuwa wakikuja huku, wananika hata wananipinga. Wananiambia hapana pastor, tuko diona. Na finally nakubali. Bwana Yesu asifiwe. Maana ili ushirika uwepo, lazima unyenyekee. Kwa hivyo tuarogosho. Let's humble ourselves katika level yenye uko, katika jina la Yesu. Na wewe utasikia ushirika ni mtamu. Utasikia ushirika ni mzuri na utapenda watu wenye wako